Gatukinyite muraini wa 10 thĩinĩ wa ibuku rĩa Filipi ni igiri kana chapter 2 na tu muraini wa 10 nigetha tutonye hau hangi na ningenete ni message cia Ngai toro murathima nigu ate thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu maru mothe maturagio o kũrĩa igũrũ nwanyita ũndũ wa mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu thĩinĩ wa rĩtwa rĩu uyu wanyihirie uyu wahehenjekire riu ni twenda kuona hinya uria araheo ati thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu maru mothe maturagio kũrĩa igũrũ maturagio kũrĩa igũrũ ona gũkũ thĩ maturio kũrĩa igũrũ magaturio gũkũ thĩ ona rungu rwa thĩ thengio nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai ndenda kũgĩa na ngoro teno Mwathani arĩ nayo gũgĩa thano igũrũ mũno maru mothe maturagio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu gũgĩa thano gũkũ thĩ maru mothe maturagio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu ona rungu gũkũ thĩ ona rungu rwa thĩ rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo ona ningĩ ati nĩme ciothe ciumbũrage ati Jesu Kristo niwe Mwathani nigetha Ngai ithe witũ agocagwo amen. Namenya ndaririkana nĩ rwĩmbo rũrĩkũ ni aturĩirio maru ni araika hĩndĩ ĩrĩa ahotire hinya wa thĩ na kiuga nĩ agocwo haleluya. Rĩu ndaingĩra hau no ndaramangũoya Mwathani arogocwo rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo tũroina tũkoiga gwĩthĩnjaga kũraya mũno kũndũ arĩa athingu mathiaga atĩ nĩ aturĩirio maru nĩ araika hĩndĩ ĩrĩa ahotire hinya wa thĩ. Haha nĩho Paulo aririkanĩirie ũhoro ũcio hĩndĩ ĩrĩa onire atĩ Kristo arĩkia kũguũranĩrio na Kristo arĩkia gũtoria nĩ atoria hinya wothe igũrũ gũgĩathanwo maru mothe nĩ maturagio gũkũ thĩ nĩ gũturagio rungu rwa thĩ nĩ gũturagio othe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu na gũkĩhoywo rĩ na mũraini wa 11 koiga atĩrĩrĩ ona ningĩ atĩ nĩme ciothe ciumbũrage atĩ Jesu Kristo niwe Mwathani amen. Nĩme ciothe rũrĩmĩ ruothe rũrĩa rũtoimbũraga rĩu nĩ gũkĩrigwo nĩ rwau tondũ nĩ twaheo ũhoro wothe nĩ twakinyĩrĩrio atĩ nĩme ciothe ciumbũrage atĩ Jesu Kristo niwe Mwathani nigetha Ngai ithe witũ agocagwo amen. Twarĩkia gwĩka ũguo Ngai twakagocwo mũraini wa 12 nigetha tũhiũhio kiugo kĩrĩa atĩrĩrĩ tondũ ũcio endwa akwa tarorai mũtũrĩre tarorai tondũ ũcio mũraini wa 12 tondũ ũcio rĩ endwa akwa rĩ o ta ũrĩa mũtũire mwathĩkaga hingo ciothe rĩ na to rĩrĩa ndarĩ hamwe na inyuĩ no makĩria rĩu itarĩ ho rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo igathiĩ na mbere koiga atĩrĩrĩ rutagĩrai ũhonokio wanyu wĩra amen. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo tareke tũrĩkĩrĩria na kiugo kĩu atĩ rutagĩrai ũhonokio wanyu wĩra mũndũ wa Ngai tareke kiugo kĩrĩkĩrĩre oro ũguo rutagĩra ũhonokio waku wĩra tondũ ndahonokire ikare oro ũguo ndiahonokire njikare oro ũguo no ũkorwo mũthenya na ũtukũ ndahota kũrutagĩra ũhonokio wakwa wĩra. Ngai tu akũrathime na gwĩke wega ndahoya ũndũ ũmwe na nderuta ũndũ ũmwe na weruta ũndũ ũmwe na roho wa Ngai aratũruta ũndũ ũmwe tũgĩe na ngoro ĩrĩa yarĩ na Kristo rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ũndũ wa kerĩ tũnyihe piũ rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo we no imete igũrũ ene nene wa ithe ndonire ũndũ ũcio warĩ wa gũkumbatĩrio no hĩndĩ ĩrĩa agerire njĩra ĩno ĩtagwo kũnyiha hĩndĩ ĩrĩa agerire njĩra ĩno ĩtagwo kũhehenjeka hĩndĩ ĩrĩa arĩkirie kũmegera gĩkinya gĩturi kĩayo na gĩkĩrĩkia kũriũka na hinya na wathani gũgĩathanwo kũrĩa igũrũ mũno maru mothe maturagio nĩ tondũ wake gũgĩathanwo gũkũ thĩ nĩ Jehova Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo maru mothe maturagio thĩinĩ wa rĩtwa rĩake gũgĩathanwo nginya rungu rwa thĩ atĩ maru mothe maturagio hinya na wathani rĩu tũkĩgĩa naguo rĩu tũrahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩna hinya tũrahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩrahoywo kũrĩa igũrũ tũrahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩna hinya gũkũ thĩ tareke njuge tũrahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩna hinya kũrĩa igũrũ tũrahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩna hinya gũkũ thĩ tũrahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩna hinya nginya rungu rwa thĩ rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo wĩgwatĩre hinya ũcio mũndũ wa Ngai wĩgĩre na thayũ na wega no nene wa Jehova Ngai. Ngai toro tũrathima na twĩke wega na thengio nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri nyingĩ andũ a Ngai mũtũmĩte na Ngai tũrathima wĩgĩre na ngoro ĩrĩa yarĩ na Mwathani. Ketũingĩre thĩinĩ wa message Mwathani arogocwo Bishop thengio kwĩ Ngai nĩ gũtwarahũra wega Ngai akũrathime nĩ gũtũrehera kiugo na ũmũthĩ nĩ nderuta kũgĩa na ngoro njega kwĩnyihia ona athengio gwathĩka ngeithĩria andũ othe a Kamangũ matongoretio nĩ Reverend Ng'ang'a ona mũtumia wake nyina wa Mbũi ũcio nĩ Kezia wa Njũgũna na Ngai tũkũrathime Kezia wa Njũgũna ndũna njĩra imwe na ũrĩkũ ndĩramenya Ngai arĩ o mwega na arĩ o mũhotani kũrĩa Mũcatha. Good morning Bishop kiugo kĩa ũmũthĩ
hallelujah ritwa rĩa Ngai rĩrogocwo kina hinya onani twi hamwe sana Gladys wa Kaptembwa na Ngai twakũrathime ũkĩgĩa na ngoro terĩa yarĩ na Kristo Jesu amen hallelujah thank you nĩ gwati biskigo kĩa kiugo gũtũra thĩinĩ wa ngoro yakwa kiugo kĩu gũtũra thĩinĩ wa ngoro yakwa na nĩ njũĩ ena hinya nĩ amu ndagarũrũkaga ta mũrũ wa Adamu ngeithĩria ithe wa Karo mahwa-inĩ na Ngai arorathima ithe wa Karo kũu mahwa-inĩ rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Good morning my friend, I am Ngai akũrathime na gwĩke wega ũratwĩra nĩũratũrera mĩtambo-inĩ ya Njata TV na Ngai tũrokũrathima na wĩna launch-inĩ ya CD kũrĩa Catholic Hall Banana Ngai tũrokũrathima Gaceceni nĩ mweri 3 na Ngai agĩkũrathime. Good morning mtu wa Mungu nĩwarathimwo nĩ kiugo kĩa Ngai na nĩ gĩa gwĩkĩra hinya na ũranjĩra tũhoere maũndũ mothe thĩinĩ wa bũrũri na thĩinĩ wa kũrĩa guothe tũraikara Ngai otwĩke maũndũ ma ũtugi na matha. Thank you nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri cianyu. Morning Bishop nĩ wa Kabũi ndĩ mĩtambo-inĩ kanitha wa Njata mwathani witũ ndangĩtũtiganĩria amen. Thank you tondũ nĩma tũtingĩtiganĩrio nĩ ithe witũ Ngai tũrathime na atwĩke wega. Kiugo no kiugo ndĩrathagumia Bishop Lilian kuma Kirinyaga Ngai arokũrathima mũtungatĩri na gwĩke wega mwathani arogocwo mũhunjia njĩtagwo Peris Wanjikũ ndĩ Mombasa nimebarikiwa sana na neno la leo. Thank you Ngai akũrathime mwĩ Mombasa na kũrotũra thayũ na mũgĩe na ngoro ta ya Ngai. Ndathoma ibuku mũndũ anjũria ndathoma ibuku rĩrĩkũ nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi 2 kana chapter 2 tũthiĩ na mbere. Kũmĩrĩrio nĩ kiugo Salome from Thogoto be blessed. Ngai akũrathime Salome na gwĩke wega nogĩe na ngoro terĩa yarĩ na Kristo nĩgetha tũhote gwĩka ũrĩa Kristo ekire na nĩgetha tũkanakinya harĩa Kristo akinyire na tũgatũra harĩa Kristo atũrire. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Praise God Bishop. Thank you nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai na ngwarahũrĩra ciana na mũthuri waku magĩe na mũthenya mũthenya mũrathime nĩ wa Morin kuma Mwĩhoko na Ngai arokũrathima wa Morin na gwĩke wega nĩ gĩthĩnji kuma Kitale napitia magumu sana nimefika mwisho Mungu anikumbuke. Ngai tu ena hinya gĩthĩnji na Ngai tu ena ũhoti na rĩrĩa mũndũ akinya mũthia nĩ kũrĩ mũrango ũngĩ ũhingũragwo nĩ Ngai wa gũkwĩkĩra hinya. Bata nĩ wĩhoke Ngai na ũrutĩre ũhonokio waku wĩra na ũgĩe na ngoro terĩa yarĩ na Kristo. Pray for my son David, he will sitting for his KCP. Ngai arorathima na rathime arĩa othe mareka KCP ihinda-inĩ rĩrĩ. Simon Kimaru kuma Paris ya Praise of Praise and Worship Kayole Jackson kwa Bishop Paul Mukua de mĩtambo-inĩ. Ngai akũrathime na gwĩke wega Simon Kimaru. Hai nimebarikiwa na neno lako. Nataka maombi kwa mtoto wangu ananuzi bleed asubuhi wi Jehova Ngai arokinya na uteithio na arokuhe uhotani we Naikuru. Ndarahuka muno ndi kiagage ucio ni Jagathi Ngai akũrathime na gwĩke wega nĩ nyonaga message ciaku gũkũ na Ngai tu arokũrathima. Lincoln Kariuki mwaniki ndĩ mĩtambo-inĩ Ngai tu aromũrathima na Ngai tu aromwĩka wega no tũigua ithe witũ ũrotwarana hamwe na inyuĩ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ andũ a Ngai no nginya tũngĩhoya twĩre Ngai witũ nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo gĩake na ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno. Mama ici rũcinĩ rwega ndarahũrwo nĩ Ngai kiugo nĩ kĩega nĩ kĩa ndathima rathimwo nĩ Ngai ya rũcinĩ na Njata TV ĩrotũra. Thank you mũno mũtungatĩri nĩ kiugo. Hi Bishop from Nakuru, I'm blessed, thank you. Thank you nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai nĩ message nĩ nyingĩ ũhoro waku pastor nĩ ũndathimaga mũno. Ngai wa muoyo akũrathime mũno nĩ Cikũ kuma Makuyu. Nĩ kiugo thank you ngũmĩonete. Ngai tu aromũrathima na icio ciothe mũrokaga gũtũma
mukihoyaga uria othe mukwenda tuhoe na nginya ria marokete gukona mathina matiganite ma miri itikiai thiini wa kiugo giki ni tukugia na uhotani thiini wa kiugo giki tondu twerekeri kiri atia turutire uhonokio witu wira. Paul arikiria na kuga rutirai uhonokio wanyu wira. Ritwa ria Ngai rirogocwo na ni tondu acio othe maturia twathoma maandiko mariku ndacokero ringi ni thiini wa ibuku ria Filipi chapter 2 na twarikiriria muraini uroiga atiriri muraini wa 12 tondu ucio ri endo wakwa o ta uria mutoire mwathikaga hingo ciothe ri na toriria ndari hamwe na inyui no makiria riu itari hori rutagirai uhonokio wanyu wira. Amen. Mundu wa Ngai wega no urutire uhonokio waku wira tondu matuko maria turi na haria turi ni hakurutira uhonokio witu wira kamwira tugakinya hindi wengi tuigwatere muno thamaki wa gutura. Uguo geria muno mundu wa Ngai kugia na ngoro tere ari na Kristo no ko aciarirwo wa marakara wi wa mathuguta nduhotaga kurekanira yani wigaga kiundu ngoro igaikara mwaka nongi mwageria wakuire mundu manduhotaga kumurekia ai tareke nguririkania mundu wa Ngai tiga koyaniria mundu witu uthamaki wa mwiri na wa roho ndungihotaniria ndaguthaitha tigana na mwiri uthie rugendo. Uguo hoya ngorere ari na Kristo ona bitwo ona ikitwo maundu ma mothe ndari mundu arakarire ndari mundu akuire augire moherwo tondu matire maramenya uria mareka wi utagia na ngoro ya kuhota kurekanira aba uhoe ngoro ya Kristo. Wahoya ngoro ya Kristo ri hindi ria Daudi na yo ndacokera hindi ria Daudi amenyire ngoro ni kuri ngoro njeru ri hindi ria amenyire ni kuri ngoro ya Ngai ri erire Ngai nyumbira ngoro njeru ngoro itari ya wihia na yo muthi ni ndamenya ati kuhitukira kigo kia umuthi mana uheo ngoro ria ari na Kristo no hote kurekanira no hote kuiguanagira tha no hote gucayanagira no hote gwikiranaga hinya no hote kumanagiriria tondu roho wa Ngai age thiini waku na toro ati horo wa kumaniriria umanaga na kwi Kristo uhoro wa kuhoraniria umanaga na wendani na guhoro wa gwataniro umanaga na roho. Rekei tuhoe twire Ngai witu ni wega ni tondu wa muthenya wa umuthi message iri itanathoma ndekerai tondu mahinda no mathiaga o matutengeretie. Rekei tuhoe. Baba thiini wa ritwa ria Mwathani tu Jesu Kristo ni twagucokeria ngatho na ni twakwira ni wega ni tondu wa muthenya wa umuthi ithai twamukira ugoci wothe amukira ngumo yothe Mwathani ndini na othe maraigua thiini wa kanitha wa Njata TV Mwathani twahoya o ndomwe Jehova Ngai uhoro wa kunyiha guku kwari na Mwathani witu Jesu Kristo we ona iganaine na Ngai ndonire undu ucio uri wa gukumbatirio ni maita maigana twana kumbatiria maundu maria wanatwikira tugetugiria ni maita maigana twana kumbatiria maundu maria twina mo tukona ta tunenahire muno Mwathani ni maita maigana twana kumbatiria maundu maria makoragwo ngoro-ini citu tukamekirira gugukira Ngai twaguthaitha Jehova Ngai we uturaga muoyo amuo kiugo muthenya ni giturutaga undu mweru turekere Jehova Ngai mutura muoyo turekere tuiguire tha Mwathani tuiguire tha Jehova Ngai turaga tene na tene Mwathani reke tuthambio ni thakame no njigu nginya umuthe ya Jesu Kristo muthamaki wa riri na wa thayu ino yanyihire kenyiha ino yanyihire nginya gikinya kuragwo na ni kuragwo kuria kwa mutharaba ehithite hinya no hoti tondu hinya wari thiini wake uhoti wari thiini wake no akiuhitha ni tondu wa ithio tukona muoyo turekere muthamaki wa thana wa thayu na waturekera muthamaki mwega na muiguatha Jehova Ngai etikira kwamukira ngumo no gocina gitio cikare mwena waku riu ni kuri na kindu kimwe twahoya tuhe ngoro ria wari nayo Mwathani tutire twagia ngoro ta yo Mwathani nikia ngimana remo ni kurekanira nikia ngimana remo ni kuiguanira tha tondu tutire twahota kugia ngoro ta ria wari nayo Mwathani Paulo akiaria kiuga atirire giai na ngoro ta ria ari na Mwathani Jehova Ngai ni twakuhoya Mwathani ni tondu wa roho waku muthamaki mwega tuhe ngoro yo Mwathani wari nayo tugaithirie ngoro ya kurekanira tugaithirie ngoro ya kunyiha tugaithirie ngoro ya kuhehenjeka thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu weko go ngumo no gocina gitoiro gucokerera rathima Njata TV muthamaki mwega turithia na utugitire na utumenyere wega waku Ngai wako ngonoroge hamwe na ithui na cio ngumo no gocina gitoiro gucokerera rathima bururi witu Mwathani mahinda maya Jehova turathie na mbere gukuhiria githurano Ngai kurogia na uhotani maundu-ini mothe na weka uguo ngumo no gocina gitoiro gucokerera na ni thiini wa ritwa ria Mwathani tu Jesu Kristo twana twacokia ngatho
amen amen. Ngai tu aromurathima na Ngai tu aromwika wega tukigia na ngoro tereari na mwathani. Ninge to Bishop Paul Njoroge Kimani ngiuga ati rui rwa kirathimo ruroikurukira ngoro-ini yaku na ni tondu wa kuyurira kwaguo ruguthererie nginya haria kirathimo giaku kiri. Rekei tuge twi hamwe naguo wega wa mwathani tu Jesu Kristo na endo wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mutheru iroikana na ithuĩ riu na hingo ciothe amen. Ngai tu amurathime muhe muthenya mwega na wa thayu tucemanie rucio mathaa ta macio.